twitikirie Ngai ati ona wera Odino haha heko riga iri yaku Yes. Haha riga iri yaku umuthi Ketutikirie Ngai tukihoya haha turathime twanjiririe haha coka tuingire nginya haria uguo tangathe ati kuma thaa ici igai riaku ni warigwatira Mwathani nitwagutia nitwagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku niwe tumanaga na niwe tutumite handu haha nawe ni turenda gutangatha torio turaginya tena tene Jehova twenda kurathima project ino Mwathani nitumenya kwi magongona maragia tiri-ini nitumenya kwi maroho maragia tiri-ini kwina ngorio ciana korwo tiri-ini Mwathani no turarathima mugunda uyu niguo turarugamira muthamaki tiri wothe wi kundu guothe andu makinyangite kuri guothe mari kana Saudi Arabia kana muthamaki ni Italy kana Germany Mwathani kana muthamaki ni Greece twenda ku declare tiri onao matikaregwo niguo twenda gutangatha hotani ona muthamaki magurite na maguthina mbere kura niguthina mbere kumatheremia twatangatha muthamaki tiri undu karehe mirimo tiri muthamaki matigathi ku kaida gatari kao matikageria miako Mwathani gakoma gatagati in the name of Jesus Christ Ezekiel augire atena kerekano na tiri na kerekano nginya na miti twatangatha kuma muthe tiri ni ukometekira tiri ndugatha haringi tiri ndukarehe kiriro ringi thina miturire yao to muthamaki ni wekaga na ni uhotanaga Mwathani ni utohete hinya na wathani ukira Musa hema ya gutonganwo nginya haria hema harako Mwathani yo maguta na mure handu hau niguo tuya maguta nigetha tumure handu haha nigetha muthamaki tu declare ati mundu wothe ukugura de kung'ang'ana na kwaga mbeca de kung'ang'ana muthamaki na gutherema to muthamaki no heanaga twagutia to no wikite kuma muthe baba ndenda kurathima project ino na muthamaki mugunda uyu ona andu othe mekugura kuma muthe umatheremie no mahotanire in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani twigire kuma muthe ni twamura kundu guku kuma muthe in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mĩario anario tĩri-inĩ muthamaki nĩ twakanja twa declare Jehova twambararia kĩgongona gĩaku na twatangatha kuma mũthĩ gũkũ nĩ kwamũre na kwa muthamaki Jehova Ngai nĩ twatangatha nĩ twagutheria in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus we declare from today Lord gũkũ Mwathani nĩ kũrathime in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.